Acts chapter 4 verse 1 to 12. Na rĩrĩa maragĩria kĩrĩndĩ, athĩnjĩri Ngai na mũnene wa hekaru ona Asadukia makĩmũmĩrĩra magĩtua ũrĩ mũno tondũ nĩ marutaga andũ maũndũ ma kũhunjia na ũndũ wa Jesũ ũhoro wa kũriũka kwa arĩa akuũ, nao makĩmenya atĩ makĩmaikia korokoro-inĩ nginya mũthenya ũyũ ũngĩ, nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo kwarĩ hwaĩ-inĩ. No rĩrĩa andũ arĩa maiguĩte ũhoro aingĩ ao makĩwĩtĩkia, naguo mũigana wa andũ arũme ũkĩhinga ta 5,000. Na mũthenya ũyũ ũngĩ gũgĩkinya atĩrĩ, anene ao na athuri aandĩki a marũa makĩroka kũngana Jerusalem. Nake Anasia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arĩho, na Kaibai, Johana na Alexandreo, ona arĩa angĩ marĩ mũhĩrĩga wa mũthĩnjĩri Ngai ũcio mũnene. Na rĩrĩa mamarũgamirie gatagatĩ-inĩ makĩmoria atĩrĩ, mũrekire ũndũ ũcio na hinya ũrĩkũ kana na rĩtwa rĩaũ? Hĩndĩ ĩyo Petero aiyĩrĩtwo nĩ Roho Mũtheru akĩmera atĩrĩ, inyuĩ anene na kĩrĩndĩ ona athuri, kũngĩkorwo ũmũthĩ nĩ kũũrio tũrorio ũhoro wa wĩko ũcio mwega ũrekirwo mũndũ ũcio ũrarutire kĩonje na ũrĩa arahonirio. Menyai inyuothe ona andũ othe a Isiraeli atĩrĩ, atĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũndũ ũcio arũgame haha mbere yanyu arĩ mũgima nĩ rĩrĩ rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, ũrĩa inyuĩ mwambithirie mũtĩ igũrũ, nake Ngai akĩmũriũkia o kuma kũrĩa akuũ. Nĩwe ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ inyuĩ aki, na nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa rĩnene rĩa koine. Naguo ũhoro wa kũhonokia ndũngĩonekana harĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no ũndũ atĩrĩ, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩahonokio gũkũ thĩ kũrĩ andũ rĩngĩagĩrĩra rĩa gũtũhonokia. Niĩ ngũmũthomagĩra, njĩtagwo Jane Wangari wa Rahabu na nĩ honokete. O ibuku rĩu rĩatũmwo nĩ tondũ tũkũagĩrĩire gũthoma nginya 22, twakinya 23, twakinya 12, rĩu tũgũthiĩ 13 na nĩ tũgũthoma rĩmwe. Na rĩrĩ, mona ũrĩa Petro na Johana momĩrĩirie na mamenya atĩ nĩ andũ matathomete wega, no andũ o ũguo makĩgega, magĩkĩmamenya atĩ nĩ andũ mathiaga thiritũ na Jesũ. Na ningĩ mona mũndũ ũcio ũrahonetio arũgie hamwe nao, makĩrigwo nĩ ũrĩa mangiuga wa gũkararia ũhoro ũcio. No marĩkia kũmatha moime kĩama-inĩ, magĩcira marĩ oiki, makiuga atĩrĩ, tũngĩka andũ aya atĩa? Tondũ ti therũ andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu nĩ mamamenyete atĩ nĩ hararingirwo kĩama kĩnene nĩo, naguo ũhoro wakĩo tũtingĩhota kũũkana. No nĩgetha ũhoro ũcio ndũkamemerekio makĩria kũrĩ kĩrĩndĩ-rĩ, nĩ tũkũmakania tũmehĩre atĩ matikanacoke kwarĩria mũndũ o wothe na rĩtwa rĩu. Magĩkĩmeta makĩmatha atĩ matikanarie kana marutane ũndũ o wothe na rĩtwa rĩa Jesũ. No Petro na Johana makĩmacokeria makĩmera atĩrĩ, tuai arĩ inyuĩ kana akĩrĩ wega mbere ya Ngai kũmũigua inyuĩ kũrĩ kũigua Ngai. Amu ithuĩ tũtingĩhota kwĩgiria kwaria maũndũ marĩa tuonete na tũkamaigua. Nao marĩkia kũmakania rĩngĩ
mamehire makimarekia mathie nigukorwo ni magite undu uria ungituma mamaherithie ni undu wa kirindi tondu andu othe ni magocaga Ngai ni undu wa undu ucio urekitwo nigukorwo mundu ucio uraringiirwo kiama kiu kia kumuhonia ni aikarite miaka 40 ukuru wake. Ritwa ria Ngai rinenehe na kiugo giake giture kigocagwo tene ona tene. Amen. Jetagwo Gicio wa Mwathi kana ithe wa Koi. Amwe. Na andu aya nini digital majetaga Pato. Te majetaga atia? Nayo ngienda gukijita Pato. Ujite okay? Ungienda gukihe gitio njita ithe wao. Eduga ithe wa Koi. Kamwa githaka we no age we. Gwitu ithe wa Koi toka undoro uguo. Nigenete ne guka thiini wa giikaro giki. Gwitu ni kundu gwitagwo Komuthai. Ndi muthuri wa kanitha presbytery ya Komuthai, ka accession ya Komuthai. Hallelujah. Na Ngai ni ahete utungata thiini wa presbytery itu ya Komuthai. Ngaheo wira ni kanitha ngehokerwo chaplaincy department thiini wa all the Presbyterian sponsored schools. Ugo ni kuga kana gakuo koro gathomagira Komuthai Girls, JG Kereine, Komuthai Boys High School, kwa batoguo kou guothe nginya primary, Gidori primary, Kagema primary, tondu kuu ndiramenya nikuo twana twanyu tungikorwo tondu ni boarding school. Ungithio turie kana ni twi Pastor Pato ni megukwira. Na ningenagira Ngai ni guruta wira na andu anini tondu andu anini ni ega ni merikaga na mageka atia. No andu aria tuikangitie miaka mekuga mwanake uyu no kaira ri ni atia nginjira. No thikiriria ndingiaga kaundu ingika atia. Ona ingiaga kumenya maingi muno ndingiaga kaundu ingika atia. Ndirenda turanie na tucokie kiuria kihuthu muno. Iweri wigiritanagia nao thiini wa muturire. Wigiritanagia tucoke kiuria kiu tucokie tugie atiriri. Thirito yakwa kana uria nie ndigiritanagia nake ni Jesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tondu ni ngwenda tuyurie na turore kumana na ithoma riu twathoma. Ugithoma ugicoka chapter 3, uthome chapter 3 ya atomwo. Hau ni hahunjagio muno ni ahunjia ingi. Niguo ati Petro na Johana makora kionje kia mahoya thendi na matiari nacio. Petro akimwira thiini wa ritwa ria Jesu ukira wike atia? Ukira witware. Gutire mundu toy karogano kariku. Na thutha wa kionje kuhona ri ha ni hohoro ri. Ha ni ho ndeto ikite atia? Iri thutha wa kionje kuhona ni kuri undu wekekire undangaga meciria muno. Na ngageria kuona uria ithu wa Kristiano tubatie ne guikara. Undu uria wekekire ni uyu. Mundekere ndina kahoma. Mutikanduire niguo. Undu uria wekekire ni uyu. Athuri a kanitha na tungatiri na kiama kiria kinene muno hindi iyo gia accession no ti ya guku. Athuri azima mani mutikahure. Ni kiama gia ki kia hindi iyo giatongoragio ni andu metagwo Kaivas no ti Kefa. Giatongoragio ni Kaivas. Kefa ni murata wakwa muno. Twamenyanire nake mahinda mathiangite. By the way na kwa ya master niguriganirwo ni kuuga Jabeno ndamucokeria ngatho PCA Zimmerman na Ngai witu eho tondu kandera ni ya gwitu. Na Mwathani arutire utungata wa muthuri uria kuria gwitu Komuthai akiurehe ku. Na muroithe witu hindi wengi ndoko kainithia rwimbo riri. Ngai ni aretũrathimaga. Utige no wa mutige rwimbo ru hindi wengi mwanyona ni mweka atia. Ni tondu ni kwaya njega muno na prison worship ya magegania icio nicio ministry iria nyendete kuina kuhunjia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiama kiria kiari kinene giatongoretwo ni athuri ra matongoretie ri. Maandiko makaiga gigicemania na gikigomana na magomana ni undu wa gitumi kimwe ati Petero na Johana ni marakorire kionje
kihoete na giturite hekaro-ini murango-ini miaka 40. Ungithoma chapter 4 and verse 21 ni ukuona mundu ucio aturite kionje miaka 100. Na ithuĩ ta Kristiano kana ithuĩ kũringana na ũrĩa tugaga life begins at, ũguo nĩ kuga Ngai harĩa mũtũrĩre waku ũbatiĩ kwanjĩria ndagacererwo. I call life begins at 40 na mũndũ we ahoete mĩaka 40 na Petero na Johana mamũkorerera o rĩngĩ aringa 4. Koguo wa 41 ona atũrĩte athiĩte magũrũ akurumĩte. Mwaka wa 41 etwaraga na andũ makamaka mũno nĩ kũrigwo nĩ mũndũ ũcio ũrĩa atari. Hallelujah. Leo uhoro ndukiri hau. Uhoro wiriri. Athuri magomana. Petero na Johana makĩigwo gatagata-inĩ kao. Na turageria kurora uhoro wa thirito yaku nao. Thirito yaku na Jesu. Athuri mamaiga gatagata-inĩ kao makĩmoria atĩrĩrĩ, gĩko kĩu mwĩkĩte rĩ, mwĩkĩte na ũndũ wa hinya wao. Athuri aya marathitanga Peter na Johana rĩ, o mamenyerete hinya wa mũndũ na wa nyama. Hallelujah. They trusted so much in their flesh. Nimehokete hinya wake wa kĩgũthũko. Nimehokete hinya wake wa mũtaratara. Nimehokete hinya wake wa bishop. Nimehokete hinya wa pope mũno. No nake Petro na Johana maandĩko maraiga athuri aya macũthĩrĩria ũrĩa andũ aya marĩ na hinya mũingĩ na ũmĩrĩru mũingĩ. Kĩrĩkanĩro kĩiga Petero ihũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Ũguo nĩ kuga rĩrĩa maũndũ mangĩ kũng'ethera maihũrĩtwo nĩ ũnyama, we nawe ihũrwo nĩ Roho Mũtheru no ũrĩtoria. Hallelujah. Mũthuri angĩũka athũkĩte hwaĩ-inĩ ihũrĩtwo nĩ ũnyama, aige gũkũ nĩ mũkũmenya nĩ niĩ ũ. Ahambe metha igũrũ kana ndiro igũrũ, aiga mtatabua mimi ni nani. We nawe mũtumia ũihũrwo nĩ hinya wa Roho Mũtheru nĩ ũkuma ũhotanĩte. Mũthuri ona ithuĩ no tũhinyĩrĩra no tũthiaga tũkahatĩrĩrĩka nĩguo. Mũtumia angĩihũrwo mũtumia no aihũrwo nĩ hinya wa nyama, nake mũthuri abatiĩ kũihũrwo nĩ Roho wake, Roho wa Ngai, Roho Mũtheru. Mũtumia angĩihũrwo nĩ Roho wa nyama mũrũgamaga nake stage na nĩ mamwathiĩ ngwatanĩro ngari ndungu ĩkahĩtũka agakwĩra ithe wa Njeri aya nĩ warũme. Oi ohurũkangĩte ũguo mama hakahatũka ngari ĩngĩ ndungu matatũ ndĩroka ũkaigua kwĩra hĩ keba kaya nĩ warũme, tondũ nĩ ihũrirwo nĩ hinya wake, hinya wa nyama. Mũngĩhĩtũkĩra rundo ũguo mũtuĩkĩte ũguo watwĩrĩra njĩra tũhĩtũkĩre mirema, na nĩ wakĩona mũndũ ũrĩa no kwĩyaka ereyaka, mũtumia nake ndekwenda gũtambũra mwĩre ene nyũmba kaya aya nĩ warũme. Roho wake, Roho wa nyama. Maandĩko maiga Petero aihũrĩtwo nĩ Roho wa Ngai akĩrũgama agĩcokanĩria na athuri arĩa akĩmera angĩkorwo mũratũcirithia nĩ gĩko gĩkĩ kĩega twĩka rĩ, angĩkorwo nĩ muona tũtibatiĩ nĩ gwĩka rĩ, ithuĩ twĩna matua tũtuĩte kwaga gwathĩkĩra mũndũ twathĩkĩre Ngai. Hallelujah. Kiugo gĩkĩ niĩ ndĩgĩciragia gĩkanjina njina ũguo ngakirũguo ngeyũria niĩ njathĩkagĩra ũ. Hallelujah. Tondũ mũndũ nĩ arĩ athani erĩ, no wathwo nĩ nyama na no wathwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Hallelujah. Wathĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ũmenyaga nĩ nyũmba ya Ngai weka atĩa. Tinda ũkĩgucia nguo ũtinda ũkĩgucia kĩ? Ndũraririkana ũkiuma mũciĩ ndũkũmenyaga nĩ nguhĩ na ndirĩ na ũru nawe no wĩyũrie nĩ roho ũrĩkũ ũreka atĩa nduge ũragwatha. Petero tondũ nĩ mathagwo nĩ Roho wa Ngai makĩrũgama na makiuma gĩikaro kĩu mahotanĩte. No athuri aya a kanitha rĩ, nĩ tondũ nĩ mathagwo nĩ Roho ũtarĩ wa Ngai warĩ wa ũmwĩrĩ, mendaga kũmaherithĩria gĩko kĩega. Ngwĩciragia na ngwĩraga gĩthomo kĩrĩa tuma haha rũcinĩ ngũmeraga korwo nĩ ta rĩu mũndũ ahone, nĩ twĩte bwana maingĩ tũmwĩre mwethe nyĩmbo iria njega mũnyitanĩte na praise and worship gwĩkĩonje gĩtũrĩte mũrango-inĩ na nĩ tũkwenda gwĩka atĩa. Ona media no twĩte nĩ kũhũra thimũ ihenya mũtiũke na hekĩonje gĩathiĩ Bwana asifiwe na tũgĩe na igongona rĩa ngatho. No nyenda mũno harĩa ngwenda tũtaũkwo nĩho. Ũngĩthoma
hari ga 13 ri muroithi tutatu projectere na gikuyu verse 13 thutha wa andu kurugamio mbere ya kigongona na kurugamio mbere ya athuri a kanitha ni kuhonia mundu ri riu haha niho ndirenda ndeto itu yume na riri mona uria Petero na Johana momireirie kururira hau komere na mamenya ati ti andu mathomete wega kururira hau matiathomete ki wega no andu oguo kururira hau andu oguo ati andu ki makigega ya magika atia kururira hau magikimamenya ati ni andu mathiaga thirito na Jesu ndugathengie mandiko mau reke maikare hau magikimamenya ni andu mathiaga thirito na ki riria mundu ena roho wa Ngai mundu ucio ni akoragwo na tofauti ginya ena gukunja mundu ihoretwo ni roho mutheru wa Ngai ona agika maundu make na manama mundu ucio ni amenyekanaga uyu ni wa Ngai mutumia ihoretwo ni roho wa Ngai ona akeruga ni umenyaga uyu me thirito nao ukururire thirito na Jesu haleluya tondu agikanda megate uri igua akiuga muoyo Jesu muoyo akeneta muno niguo na uria uihoretwo ni hunyama na atari na thirito na Ngai na ni aramenya muthuri ari o haha arigaga ange maigaga ni agima na tondu ndaihoretwo ni roho wake toria mundu ucio nge weri thirito yaku ri uri ucio nge thirito yaku ri ni iriku kigo kia Ngai kiugaga atiriri turimenyekanaga kona na maciaro maitu haleluya turimenyekanaga na ki na maciaro maitu riu githikiririe haha kwaya gukorwo nduthomete wega gathomo gaku we tikega no ni ndironire Ngai agika undu mutumia akohanda mieri kenda igakinya agatwika eguciarira mbathi-ini nigetha kandeta thomete wega ni ndereba na ikanga nie muthomu ndigwo haha maingire ndege mathie Mombatha Ngai Jesu haleluya kwaya gukorwo nduthomete ki na kwaya gukorwo wi mundu oraugo mandiko maraiga mari andu ki no magitamburwo na gukimenyekana ni tondu mari thirito na ki ni wega ukaroraga nginya maundu maria marekika to kunegena ukageria ku draw lessons na maundu maria mareka atia muthuri ucio nie ndiramuhureire thimu ndiramuhurira ndiramwira George ni we he na akiaria ni uraigwa mundu ucio methirito na Ngai tondu ndararia uria makanga ringi marageria mundu niguo makanga ni moru muno tondu tandi mutungu uguo ngoingira igwe ukikaria vitibiri lipa na ndire no ndo ingegeka no Jehova mainge ni andeithirie Jehova ni ekire atia iyo na ni ukuingira maga igwa andu magigutema ko tangigeria uria ungigia kindu giaku tie kugianaga na ithuĩ ino kwaya gukorwo wi mundu ki ndirariria mundu wi ha kwaya gukorwo andu makuonaga wi mundu oro uguo kwaya gukorwo andu ni moi nduri mutho ona kanitha go ge propose andu mangitongoria ri ndunge propose gathomo gaku gakiwikaine ona gathongo warugama haha waragia past tense na twi present tense no ti kwenda ni gathoma haria gekite atia gakinyite no uhoro ni atiriri kiria kingiuka gicenjie maundu ri na kiria kingituma maundu macenjie ri ni thirito yaku na Jesu kweruha gutingicenjia maundu ni ndanatungana na mutumia muthaka ena twana twiri agithie kibarua ngoria mwathani Jehova ono uyu na gatungana na mundu ungi uhana nduma no aratwarithia ngari ndungu pio na ni Ngai wikite atia ngatauko na ngakuririra hau maundu mari ithuĩ tuonaga na muonere witu tandu macio timo mangituma maundu meke atia macenjie no kiria kingituma maundu macenjie weri thirito yaku ri iha where is your loyalty thirito yaku ri iha praise the Lord
Kende mwe karugano kanini. Wetikie thirito nĩ itiganĩte. Ta rĩu twĩ gũkũ na tũrĩ akristiano aingĩ mũno. No nyende gũkũria kĩũria atĩ ũmũthĩ ũyũ kũngĩkĩka kĩũndũ ta gĩkĩ ngũkwĩra rĩ, thirito yaku ĩngĩkorwo ĩha, kana confidence yaku ĩngĩkorwo ĩha, kana ũngiuga rĩu haha ũrĩa kwahana. Reke nyambe ngeke preparation. Aici nĩ matonyire kanitha ũmwe ta ũyũ. Ũihũrĩte ũguo gwĩ packed. Kwarĩ harambĩ ngũmũhe tũrũgano tũtũ. Kwarĩ na harambĩ nene mũno. Andũ mathaithirwo nĩ MC. Nyita yoyo baru. Ikereria yoyo. Atumia mũndũ wothe wĩna yero haha. No gethambia ciĩke atĩa? Makĩruta 100,000. Aici maingĩra na AK47 na ndonoto. Ũgĩtuĩka mĩrango ĩhingwo, ĩkĩgambio rithathi igĩrĩ tata. Bas. Angĩ makĩanji ndĩmwĩhio na wanyo. Nĩ kwĩharĩria rĩu no ũndũ wothe ũngĩkĩka. Bwana asifiwe. Na ũhoro wa kũgegania nĩ atĩrĩrĩ. Aici makiuga kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo kĩbeti-inĩ kĩrehoha. Kĩba rĩu ndĩrenda gũgũthondekera andũ marehage taithi. Aici makiuga kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo kĩmondo-inĩ ũreheha. Okorwo ndũkwenda kũthiĩ kĩ? Kũrĩ ithe wa matu-inĩ. We. Ciarehirwo na nĩguo mekũrutĩte 100,000 na ngatho igacokio. Koguo nĩ kũinũka maraino. Ciarehirwo deacons makĩrwo matare cikĩgũtha milioni. Yuma na andũ. Na hau nĩho ndamenyeire athuri nĩ metigĩrĩte nginya gũtiga indo mũciĩ no kũhĩe kana mũtumia ime kanitha mbere. Wĩkore igoti rĩrĩa ũrekĩrĩte hatirĩ kĩ? Na ti kwenda gwaku. Ti kwenda kĩ? Tondũ ngwĩrire mũndũ ihũrĩtwo nĩ roho wa Ngai nĩ ekũraine. Na mũndũ ihũrĩtwo nĩ roho wa ũnyama nĩ ekũraine. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo no wega gũtaũkwo na wĩcirie mũno. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, tũngĩũka gũthimwo gũkũ rĩ, andũ arĩa mena ũnyama rĩ, ratirie ngĩgwa mwena ũrĩkũ. Na tugire tũkamamenya na maciaro mao. Maandĩko maiga kĩrĩa gĩatũmire Petero na Johana momĩrĩrie, matiomĩrĩirie tondũ marĩ na mbeca, matiomĩrĩirie tondũ maimĩte mbarĩ nene, matiomĩrĩirie nĩ tondũ maikaraga estate iria njega, momĩrĩirie nĩ tondũ roho wa Ngai arĩ thĩinĩ wao. Roho wa Ngai aingĩraga thĩinĩ wa mũndũ atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa twarĩ ehia rĩ, nĩ gũkua twakuĩte mehia-inĩ. Naguo roho ũrĩa wathanaga mũrũ ithe witũ ta tũtware Efeso 2. Ephesians 2. Nĩnda gũgũtwara wone ũrĩa roho wa Ngai ekaga atĩa? Aingĩraga thĩinĩ witũ. Mũrũ ithe witũ ndarĩ ho. Ũguo nĩ kuga nĩoka. Kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ wa kũmanĩrĩria wĩ thĩinĩ wa Kristo. Ephesians 2. Ephesians 2 tafadhali. Na kanitha nĩ mũthaka nĩ mũinvestĩte mũno. Haleluya. Na nĩ wega mwĩmenyerere mũtigecirie nĩ mũkinye. We. Nĩ wega ũmenye Ngai agũthondekeire ũũ nĩguo kiugo thomithio gakinya matui. Wahota kuga kanitha witũ PCAs mamani. Twakinya matui-inĩ ũkore hatirĩ handũ ũreka atĩa? Ũrapia ũkaiga rora wega. Na ũrakĩ? Nĩ ũgĩthikĩrĩrie. Ona inyuĩ Ngai rĩ nĩ atũmire mũgĩe na muoyo rĩrĩa mwarĩ akuũ nĩ ũndũ wa mahĩtia ona mehia manyu. Na igua mũndũ ũcio nĩkĩ? Mũndũ akuaga nĩkĩ? Mũndũ akuaga kĩroho nĩkĩ andũ a Ngai? Nĩ ũndũ wa mahĩtia ona mehia marĩa mwarũmanagĩrĩra namo o mbere kũringana na ũrĩa gũtũire gwĩkagwo mahinda maya tũrĩ, ona ũrĩa ũhoro wa mũnene ũrĩa wĩna hinya rĩera-inĩ ũtariĩ. Reke tũkinyie hau. Mũnene ũyũ wĩna hinya rĩera-inĩ nĩ mũĩ nũ? Ithe wa arĩa matetĩkĩtie rĩ, ithe wa arĩa aremi nũ? Nĩ Saitani. Koguo andũ arĩa matarĩ na roho wa Ngai makoragwo automatically na roho wao. Na nĩo mũndũ ũcio ũngĩmũkinya na nĩ wa praise and worship, ũmũkinye kĩara ũguo akwĩraga ngoma ĩno nĩ kũnyona ũtaranyona. Ti kwenda. Nĩ maciaro marĩa mekĩ me thĩinĩ wake. Bwana asifiwe. No andũ acio twatigana ũmũthĩ rĩ, tondũ gĩthomo kiuma kĩega na mũhunjia ima mwega rĩ, no rũciũ Monday ndagakoma gwake, Tuesday ndagakoma gwake, gatatũ ndagakoma gwake, agakoma gwake gatano ehatinde Juma Sunday oke kanitha.
semaga gitonya nyumba ya Ngai muthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere gĩtana ũcio koraga roho ũrĩa wathanaga thĩinĩ wake na wa ithe na tũtigũtua ũndũ tondũ ithe nĩ caita no mũndũ ũyũ menyanĩte na Ngai na roho mũtheru rĩ ũcio nĩ ũrĩa ũciarĩtwo rĩngĩ haleluya mũrũ ithe tũtware thĩinĩ wa Filipi 3:10 Philippians 3:10 nĩgetha tuone roho wa Ngai ũrĩa wĩkaga atĩa ũgĩaga thĩinĩ wa mũndũ Philippians 3:10 na ningĩ nĩgetha ndĩmũmenye we Kristo ũmenyana na Jesũ wamenyana na Jesũ ũmũmenye na nĩgetha ndĩmũmenye we ona menye hinya ũrĩa umanaga na kũriũka gwake hinya ũrĩa umanaga na kũriũka kwao nĩ tumĩte Easter mũhoithia hoithirie wega mũno aiga andũ arĩa marorete Nyĩrĩ Mwathani ũkĩmamenyerera harĩa kabati ngabana na ira ũru ũkĩmahĩtũkia koguo ndamenya Easter kumbe gũtiarĩ gĩthomo gũkũ andũ marĩ thabarĩ menya hinya ũrĩa umanaga na kũriũka gwake gĩthikĩrĩrie na ngwatanĩre nake mĩnyamaro-inĩ yake na hananio nake ũhoro-inĩ wake Paul akaiga atĩrĩrĩ nĩgetha ũgĩe na muoyo rĩ no nginya ũmenye Jesũ ũmenye kĩ Jesũ Kristo na to kũmũmenya ũcoke ũtaũkwo nĩ hinya ũrĩa umanaga na kũriũka gwake kũrĩa kuo Jesũ tondũ nĩ arariũkire ũraigua andũ makiuga niĩ magenete ũraigua mũhunjia Easter hana atĩa nĩ njega niĩ ngenete mũno tondũ Jesũ nĩ ariũkĩte nginya maũndũ makwa marĩa makuĩte nĩ ndĩrehoka nĩ akũmariũkia we akeyeheria niĩ ndirĩ na thĩna no maũndũ makwa marĩa makuĩte nĩ agwĩka atĩa no mũkristiano wĩna roho wa Ngai ũcio aigaga ngwenda kũmenya Kristo menyane nake kũna na hinya ũrĩa wamũriũkirie kuma kũrĩa kuo-rĩ ndĩwamũkĩre haleluya Bwana Yesu asifiwe sana haleluya ũngĩrora ithoma rĩu tũthomire rĩ Petero na Johana onokorwo marĩ andũ o ũguo kĩrĩa gĩatũmire hagĩe na ũtiganu harĩ ona arĩa angĩ marĩ kuo nĩ kĩndũ gĩtagwo thiritũ yaku na Jesũ tareke ngwĩre na niĩ njugaga ũguo tondũ rĩu niĩ thomithĩtio kũhunjĩria andũ nake Ngai akahinyĩrĩria no nginya wĩre andũ akwama tondũ maya nĩwe kamakũra kuma kĩ ndũkahenio nĩ mũndũ nĩ kũrĩ SGR ĩrathiĩ matu-inĩ na ũrabatara kũrĩha na M-Pesa tiketi njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ nĩ ĩmwe njĩra ya gũkinya kũrĩ ithe witũ nĩ ĩmwe nĩ mũgie thiritũ Aroma Paulo akera Aroma atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũgĩtĩkia etĩkie atĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai nĩ akuire na akĩriũka ũcio nĩ agetwo mũhonoku no ũcio nĩ akagaya muoyo ũrĩa ũtekaga atĩa ũtathiraga no ũmũthĩ ũyũ akristiano tũroka tũrĩ aingĩ ũguo ũkona tuoka twakinya kanitha ũrang'ang'ana kũrĩa gĩathĩ na warĩa na gĩathĩ nĩ kĩega tondũ ũngĩaga kandi ya gĩathĩ ũhurũke ndĩero ndangĩamba kũria mũndũ nĩ mũcirika furu member ndĩrathire kũhunjia handũ mission ndĩrakora mũthuri akundĩte kĩndũ na niĩ nĩ ndĩrutĩte maũndũ maingĩ mũno na experience nyingĩ aranjĩra atĩrĩrĩ Gĩciũ tondũ kanitha ũcio wanyu wanjĩrire ndĩ have member rĩ ũkĩndora nĩ horo na ndĩ have member ndĩramwĩra mũrũ ithe itũ reke tũhoe nĩgetha Ngai arie tũkĩhoya tũkĩrĩkia niĩ nĩ ndĩrehete mĩha tondũ ũngĩ challenge ũngĩreherwo ũrigo ũrĩa ũgwĩka atĩa andũ methiritũ na Jesũ rĩ matirũmanagĩrĩra na maũndũ ma gũthira na maũndũ ma gũthira ngĩaria ũhoro wa maũndũ ma gũthira tiuge atĩ athĩni nĩo magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai maya Ngai ũngĩgekora thĩ ĩno ndũrathiĩ na mbere ona igũrũ wĩyũrie kĩũria nĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Petero akĩũria Jesũ atĩrĩrĩ ithuĩ twatigire arutwo mũrĩrie Mwathani tũkarĩhwo Jesũ akĩra Petero nĩ maita igana nĩ kiugo kĩandĩkĩtwo na mũkagaya muoyo wa tene na te rĩu ũkĩgwa ũthamaki-inĩ wa arĩa athĩni tafadhali regaga kamũhari karĩkũ ũkaiganie rĩ reke gũtuĩke nĩ gũthĩna thĩnĩte kĩro no kĩmbeca rĩ akiugĩte indo ciothe nĩ atũtige koguo ũngĩona ũtarĩ nacio wĩyũrie kĩũria ciĩkũ cia gũkorwo ci handũ ikinyĩtwo nĩ mũndũ kana cikarĩirwo we nayo ũraiga ndirĩ ũndũ nguga no ũguo na ndirĩ ũndũ njũĩ no atĩa no ũhoro nĩ atĩrĩrĩ thiritũ yaku ta wĩyũria atĩrĩrĩ
royalty yaku ngoro yaku iha kuri andu makoretwo thirito na ngoma na magathini aria angi na makanyarira aria angi. Hallelujah. Andu methirito na ngoma mokaga kanitha matikumaka, ndokaga kanitha ni undu wa kiugo, no ni aronire mutumia kuu muthaka na agatue itua kau kairitu ka yuthi nige kumenya ona nie njitagwo Samemba. Riu ha mutingiringa ameni. Hallelujah. Kuri mundu tungataga ndatungataga ni tondu ni ihoretwo ni roho wa Ngai, no ni roho mtakatifu wi thiini wake. Tareka inde muria kiuria na ni njuririe rucini turi ahona ku ithuothe kanitha ingi niki urakora CCTV ikiritwo vestry nigetha muhothio gitarwo ndukae koi koguo nginya thuria kanitha ne maramenya kundu guku tutiri andu CCTV tire kuo keba itire kuo kungihokeka tutuike ni tukwihokeka ri tutingikinyererwo ni hindi teyo ona ya kuona thina ta Anania na Safira. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Angikorwo ni twihokekete muno ri niki kingituma moyuthi uthiugira muiritu kwao erwo ni nyina Njeri guku waima ni ukumenya njitagwo Wangui, ni ukumenya njitagwo Lucy tondu ni moyuthi uria wa muiyira Njeri ona tiwe wina thina ni moyuthi uria wa muiye na ati mathie kesha nyina akarora uguo akamenya haha ni njuhige Ngai he uge na hinya haha ndigwika atia. Oguo ni kuga atiriri ungitua guthimwo we ni andu aria makuonaga ri ni roho riku thiini waku ni wira riku ungirutirwo ni andu. Ni kuri kindu gitagwo peer review. Ni wega ukoragia andu aria mari arika riaku we munyonaga atia kihonoko-ini. Jesu ni akinyire akiuria arutwo ake atiriri andu maigaga no ngikona mundu utendaga kwirora ni wotindaga agiconvince na arugama mbere ya andu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Jitagwo Patrick na ndi muhonoku ni nyenda Jesu na ndi mwira riu caution ungikona mundu wina uira munyoroku na muraihu mwihuge. Mundu muhonoku kona nda convince andu na uira no makinya make na mikire yake ya maundu ni yaragia kana mundu ucio ni muhono. Ukona mundu akorokera na uira sande mutuiria ucio no ngaraire kadunda ocia he undu areka atia kai Judas atarutaga uira mwega no waigaga pesa no warutaga uira ni roho riku waihurite Judas roho moru. Mundu wetagwo St. Francis of Assisi ni church father ariria kiuga atiriri preach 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 hujia no kwa hotete kare hujia na kanua ugwa kwira atiriri the other option ire iho ya kuhujia generico ni hujia na cieko ciaku. Praise the Lord. Andu no makorore uguo menda o Kristiano andu no makorore uguo sande tokona ageni marugama nuthu ya meguku no riu angikorwo buroti we wanekaga nguo iria itarangi na iria ingi mundu ungi nianikite macuka ma white na akuria agakwira thie kuria guthie ni ndi wa mbari ya gitao na tutihakagwo macuru ni ukumenya nyumba ino tu ya undihagira na hindi o sande wikirite rwimbo guku uba iguru giginyana tu agigi no buroti kwe maundu na uhoro ni atiriri mundu ucio no akurumirira muke kanitha sande my sister omwaririe uguo coke omwire rocini utherete ureta mundu wa nduthi gitao wiha ndukena ni ngucererwo ni kanitha ni gwagia thi hujia ina moina bio no kwa hoteteka ginya cieko ciaku ni cionanie roho wa Ngai ari thiini waku. Ti uceragirwo ni kurugira muthuri mwambite kwa ikara gate ni mukiaria ngani ona tondu muonaga ri ucio hatire ucio riu ona ndiramuhe matuko ucio hatire umuonaga agite hau na muthuri ucio wake ona ni njui makoragwo na ngani na ni maheni ni guthukia urathukia na we mu Kristiano mwega muno a full member PCEA Zimmerman tongikoiga githimini ri thirito yaku ri
ege define ne actions neguo cieko ciaku thimu yo yaku ingioya tha ici riu njuge thimu ciothe nĩ irehwo haha thimu ĩno nĩ yao ndĩna mũcinga haha rĩu kiugo kĩa Ngai gĩtiĩtĩragwo mũno andũ a PCA twehirie nĩ tondũ tugaga atĩrĩrĩ ũtugi wa ũtugi nĩ mwega no Paulo nĩ aigire work out your salvation with trembling thimu icio ingĩreherwo haha rĩ njoke njoe mũcinga njuge rĩu password nĩ neo rĩ ndĩramakire mũno keba na andũ nĩ a kanitha mũndũ arehũra mbica njaga agatũmĩra mũndũ ũrĩa arona rĩu nĩ Ngai kana itiguo nude rĩigua ciretwo nudes na nĩ ngũmwĩra tondũ thiritũ yaku hau nĩho ĩramenyekana na hĩndĩ ĩyo harĩa gĩkundi Facebook kĩa I am Presbyterian rĩ ũrokagia kiugo thinacara no thimũ yaku ingĩneo password thaa ici nĩ mbica irĩkũ ingĩkora hau andũ mendire kuona njaga ũũ mbica na mũndũ nĩ thimũ na nĩ ya mũndũ mũgima mũhonoku thiĩ ũtharie maandĩko maigĩte ndũkae kũiga kĩndũ mbere ya maitho maku kĩhana mũhianano kana ũkĩhananie na kĩndũ kĩngĩ graven images atĩ we wĩcirĩtie nginya twĩ haha kĩrĩa ũraririkana nĩ mbica ũrĩa ũratũmĩirwo ira thiĩ ume WhatsApp group ĩyo ĩtũmagwo waganu uma ona ndi ndanekora victim ngona karinki ndũmĩirwo ngĩhingũra woi ngoria mwathani nduta gũkũ nĩ kwa ngoma ngakiuma na kuma kũndũ kũu Joseph ti kũhũthũ tondũ iguaga gũikara kũu no nginya ũtue matua ta Petero na Johana thiritũ yaku ĩmenyeke kũna haleluya mũirĩtu ũmbĩtwo wega nĩ Ngai tiga kwenda kũmbwo nĩ mũndũ angĩkuongerera kĩ tiniũrũ kĩrĩa angĩkuongerera ona mbeca no akũhe ruta wĩra na kĩo ndũgakue nĩ mũkingo haleluya ũthaka ũcio waku eterera mwathani agakũhe mũthuri tiga kũmbwo nĩ sponsor ĩthĩ tiguo nĩ moniraga video harĩa ga Sirĩ Queen na wendaga gũthaitha tiga gũtuĩka Sirĩ Queen tungatĩra Ngai honoka tiga thiritũ ĩyo nĩ tondũ wĩra wa ngoma Johana 10 kamũhari ga 10 nĩ kũiya kwananga na kũũraga rĩu wĩ njĩra ya kwanangwo wĩ mũiye ũtigĩtie gwĩka atĩa kũũragwo na nĩ tũgoka mathiko na tuge nĩ ma ndanda ĩno ĩrarĩ njega no tũtiroya yararĩ mwaganu ũguo ndĩrakenire nĩ macibũ nduko ici cibũ ndarathiĩ kũhithĩrĩra wakua nĩ kwĩnyonga aroka akaiga na andũ matige kwĩita ta ũyũ ũngĩhĩtio kuo nĩ mũkingo andũ nĩ metĩkĩra kũnyua ndawa cia ARV tondũ rĩu ndiko ici gũtireka atĩa thiritũ yaku ĩha thiritũ yaku rĩ na Ngai rĩ tũngĩmĩmenya na kĩ arĩa mwandĩkĩte irĩtu a wĩra mũciĩ rĩu ngĩrĩkia thiritũ yaku mũirĩtu ũcio waku nĩ Kesa rĩ kana Mweni kana ũ kana Wanjikũ rĩ no aheane ũira waku ĩ no aheane kana mũkĩrĩa mũmwĩraga athiĩ riko akome thaa thita nĩ ithe ti haha nyuru nĩ runda kana nĩ ha nĩ ha hararĩ ha yuthi nĩ runda na mũndũ erirĩria atĩ kwandĩkwo runda niĩ rura njugaga ũndũ ũrĩa ingĩenda gwĩkĩra kuo mũnene nĩ ndwarithĩri ngari kuo na ngũre nyũmba ndingĩenda gũkĩria hau mũndũ na nĩ mũhonoki na nĩ mũkristiano nĩ mũbatithie no mwana we nĩ aramũiga ta nyamũ ũikagie mũndũ ndwara ũguo akaima thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ĩyo no ũkorio mwana ũcio kĩrĩro kĩu arĩraga ũtukũ nĩ kũmũhũtia arĩaga ngima ya mũrara na nĩguo ũtongire we cenjia Ngai nĩ akwendete nĩkĩo akũhete indo mwana ũcio mũige wega angĩtua nĩ mũgũkua inyuothe no kaũndũ kanini angĩka ũguo ratirati irio-inĩ tũrigwo nĩ kĩgweke ndũmũige wega na ũgĩe ngwatanĩro nake na wĩiguithanie nake na kũngĩhoteteka muongerere 500 na mũgĩthia utirĩ thiagai nake onokorwo ũmũmwĩre rĩu nyua kĩ nyua kajuici harĩa Bwana asifiwe sana ndiĩ kana nĩ ndĩrarĩria andũ a Ngai no nginya gĩthimi gitũ tũrĩ akristiano ona thĩinĩ wa bũrũri gĩkĩ atĩa kĩmenyekane Bwana Yesu asifiwe sana Jesu agĩũka ta ũmũthĩ ũyũ rĩ na rĩu nĩ ndarĩkia aici maingĩrire kanitha ta ũyũ na ngũrĩkĩria haha na hunjia marekagia maita 14 ndĩkĩti maigana 13 aici maingĩrire harĩa makiuga kanitha ũyũ nĩ twakinya na tũrenda kũũraga andũ na tũkũũraga andũ kũringana na alphabet a buku ndu
ABCD. Ahunjia makiuga acirika makiuga mbĩrĩria na mũtungatĩri nĩwe ĩĩtaga mwana wa Ngai. Aici moka he mũtungatĩri makĩmwĩra rĩtwa rĩaku nĩ ti Alex Gĩtaũ. Nĩ ndacenji nĩ ndabatithirio. Njĩtagwo Zakayo Simwendu. Nyambĩtie na Z. Ũmũthĩ ũyũ rĩ Kristo angĩũka na gũtuĩke arambia na alphabeti no ũthiĩ. No wĩtigĩre gĩkuũ. Ciĩko ciaku kuma ũmũthĩ nĩ ciĩke atĩa? Rũgama na igũrũ tũhoe. To him. Everybody.